Ngai arakumio. Amen. Ngai arogocwo. Amen. Hili one. Nokena ngene ta muthenya wa umuthi. Na gikeno kira ndina ko nina gikeno kira ni muno. Begwa ngene toro mukete gikeno gikega kwa. Hatari na thira wi kuo. Gakena na gacokia ngatho. Tondu ni Ngai uhariririe thiini wa gikaro giki. Nikenete ni undu wa guka gikaro giki uguo mukite. Nigetha mwikire uira uria mwana wakwa njikire. Nake ungi nigetha agie na wira wa kugakira mamu wao. Ngai arakumio. Amen. Ngoro yakwa ina thayo na kirigiriro kia muoyo. Ndigwete guthangania kana gucoka na thutha. No ndinyitire Jesu mugo wa Ngai. Ngamwarariceria kigongona kia ngoro yakwa. Nigetha gitiga kurwo ni hinya. Ngai ona mamutongo makorwo menao. Ngai amarathimage. Akarathimaga wira wa moko mao. Ona karathima nyarire ciao. Ngai arakumio. Ngai arogocwo. Ona mwana hinyaritwo gutikwaga gya kuria niko hinyiririo ni mwiri. Ngai arakumio. Ngai arogocwo. Tiatinyiteire Jesu mugo wa Ngai igire kuhoteka. Ngai arakumio. Tigwo ina thayo na Ngai aromurathima. Muria imaitore. Karanja tararia no igwa maitu gwararuta wira na wendu na wira ungetwe ha. Aya. Nikio undu mwe maimi arangenirie muthenya wa ira. Tugika interview ha ni aranjirie undu wa goro muno. Aranjira ni wa ndia muno. Tondu warehe igongona tariri ndi muoyo. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici. Mundu wari na kia, wari na idea, wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo. Ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu. Uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kuoya ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito. Wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nije tongo wa Karanja MC Mubui wa mbere ya marigo ni njui andu ni mararigwo ni nie Ona ngite mundu ngiura thakame yaigire ngwikira no kwenda kuma kume kwenda gukora kurika kwenda kunyitara kunyitare nao twakugeithia twakunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi umuthi ni house opening guku mwena wa Kiambu County na ndungikira ndungireka twike asa ndigitikira tiri ndirahingurwo nyumba by the way ni tiri ndirahingurwo nyumba ndiora ndie njukite o uguo tukwirora ona ithura uguo tukite thiini wa gikaro giki na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri tuonagie na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tukenaga muno hingo ciothe ndukiamba mageithia maigua ana mataki kwirego ndawe ou ndiragatha Jesu Jaiso muthenya wa muthenya wa gikeno ndimugeithie inyuothe the Morio family team Gogi Karanja inyuothe ni tumwendete okoragwo the muri thiini wa thiini ya Ngai ngawitoro murathima muthenya wa muthi tukire kuhingia mandiko maria mari thiini wa ibuku ria thimo 25-23 kenagia baba wanyu no utumage mutumia ucio wa guciarire akenage nyondo icio wongire ugatumaga mutumia ucio acanjamuke no neti wira watu warutire yani giki ni kioneria giatiriri mundu go sacrifice
muciari go sacrifice ndu wa mwana wake it is never in vain ate mamu wanyu arakirwo ahorerete urathiurukaga utuko na muthenya riu ningi ni urehire matenti guku na twaroka guku twitite na tai ndi meharukirio rucine na araria takirega kunyera na tai nigetha riri one wira uria arutire ti wa tuhu noguo niguo mundu atapagi kirathimo gititapagwo na guthie ote okundu ati waigua kwina conference ya mahoyo kaigirwo moko ati na gukua maguta anga na kuinuka aga kuinuka na kihato gia kuhata ndaimono na kunyua bae bazubioro kiroko tina guitaka gwa kunja cumbi maundu macio weka ri igukorwo iri opio ureka kirathimo gitapagwo such a day like this na ndimucokerie ngatho karibuni sana it will be a great day twina ndungata cia Ngai twina ini twina andu aitura riri na muri abata muno inyui karibuni sana. Okay, thank you tugagucokeria ngatho toguo wakorwo kiigua ni ati umuthi is a very big day for us o turi andu aya ni mo tukoretwo tukiwoku nao kuma hindi twambirie project ino nginya hau tukinyite tukamucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa uguo mutwanite hamwe na ithie na ni gwenda na kumacokeria ngatho ni tondu wa support tondu no matu support na njira nene muno nigetha muthenya uyu twike wa utuika success muthenya umuthi tukamucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu na tugakena muno koguo ni kwihariria turehariria uguo tweterire bishop na ndio kana mwena igongona ni angetwo hari uguo Jimmy na ihenya muno mamioke nigetha okay mwarikia kwaria haha riu ni guikara thi turakwire tukuhingira tondu turona hana kwemtira hari ndirisha-ini aria me mwena uri acokaji ni umuthi ni igutungata na turacokeria Ngai ngatho twakenera Ngai ati ni ndugwiraga mami akuire 1990 miaka mingi muno. Oi pole sana. Thank God ndakigire mami ungi kure ndakigire mutumia ne kuria Ciaro ciana cia kococo wa America mam wakia maitu no no rio thakarite ukoikare hagatagati kaitoka ici. Thank you so much atoguo tuga no thank you so much tugagucokeria ngatho cia manya we uratwirorera turathie na mbere na uko twikwamukira no mwena igongona today is a day atherete gabuna gaka ni keru guo tamere good morning uraigua atia muthenya uyu wega biu ni na ngagwa ndina thayu ni kwarahurwo na gakinyario mahinda maya turakoma ndina matina rahuka no ni njarahukire ndina thayu amen ngagwa gotina ngumono gocini ciake ni na ndakihoya thayu kuma rucini kinya rira kuririkirira ndio ndorete hoete ihoya inene kinya ngoiga gatagati na kirikiriro no gacokia ngatho amen juga ngumono goci na gitiona gwikirwo ni cia Ngai amen. Thank you otogo waigua she is very prepared for her day nigetha maundu makorwo me mega na ndiamenya kaharia kundarahura mbica ndio kuria thire kama u ndono ni wira uriku araruta ni arakona oneka tanogetio ni wira uguo ararora namenye no age mushara mwisho mamuri uraigua wega ni uraigua wega by the way guku tajira tiri mam guku okire mwaka uri guku aya matana ciaro ndingeririkana no ya aciarirwo na akareroro guku he mutumia woka etagwo atia mena you aunt ati makomagira ure wa mwiri nyina wa Njoroge matuhe story haha tuhe tu story haha ati ni okaga agagukora agamugakomera makoni riu guku ndahikite hindi iyo ndahikite ndahikite hindi iyo yani ona ndukiririkana ona ni ndaciarirwo mwena wa Rironi kundu gwitagwo ika ithano guku gwicoka ukihianwo 1970 ni ndioi ndio kwaheanirwo ndio migukiheanwo hindo ndina guku covid 1963 niguo kwaheanirwo migundo ino ndarekaire tukaiganaga uguo ndaciarirwo wiho gwitwo wa Kigeca koguo kwari ithanji kwari miti yari minene muno koguo ngurire ndi guku ngacoka ngahika ndi guku ndirio guku gwitu kwagarara mugunda iri kinya kuria njiaritwo aikire oro guku na mundu hindi yo ni muoraga kana aca ona ndire ndora ndire ndaguthwo kobi
Haya, wow. We nowe warwaga to ne agituhuraga. No ni ndake uraga maciaro. Maciaro no nginya hihinya. Mundu koyo ngiakuhihinya ri. Ni marunge. Nake akuhana no nginya no abatara kuhihinya. Ni akugiaga. Asa. Atiaga gathina kanini uguo nake mundu akarungwo. Ona ko ni urutite wira uyu wa riama. Mundu ni akugiaga. Nake akarungwo. Ni ajambithie hema ya mburu. Nake akarungwo. Muturungagwo ni rawe munyinyi. Tondu wanene hari ndurungikaga. Niguo ungienda kwira aciari amena ciana ciao ringi mundu nderega kuona mwana wake ungienda kumwira atia tu ciugo irio ungienda kumwira ringi na mwana wake ta gekondu ngwenda kumwira aumiririe ngai ndahiuhaga niguo na ndaceragirwo oka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thank you so much asante. Riu twetereire muthikabu riu nguru maitu twetereire muthikabu nigetha oke haria kwanza kile kia twetereire muthikabu nigetha oke nigetha tuko tukiambira igongona. Thank you so much twetereire muthikabu oke mwana koyo ndakereke tukumenye muno uhoro waku yukenete nikio tuoka wego kuniketha ikano kiu tukayana ithuothe atugutiirani asante sana thank you muno asante sana haya karibu Saya 1 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitukumonia witikire turugame na nituracokeria Ngai ngatho tondu niatuhe mweke niguo tuke tuhingure nyumba ino. Itikirai turugame niguo tutongorio na rwimbo niguo tuthie na mbere na service na family members metikire gukuhĩrĩria. Basi tafadhali aweko makuu guys. Yeah.
tukatiri nitumurie na gitio mwitikire gutuhingurara nyumba ino nigethe twike kirathimo kuri ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. We are all ready and willing to do as this family have requested. The Lord be with you. And also with you. Here I am standing at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come and eat with him and he with me. Welcome to this house, Lord Jesus. We have gathered here as a family of God to celebrate with thanksgiving the building of this home for Mary Wambui Karanja and their children. To dedicate it to the glory of God, we gather as a family and as a church to help this family lift up the holiness of human habitation. We are each aware of our needs for a roof over our heads and walls around us to keep us safe from the elements and provide a place where the sacrifice love of family can be nurtured. And so, we celebrate the lives of those who have made this house a framework around which a home will continue to be created. For the gifted talents of this family, the foodies and the consultants who have wielded hammers and other tools for plumbers, electricians, carpenters, architects, and all other professionals involved during the construction of this house. For the foodies and the consultants who have wielded hammers and other tools for plumbers, electricians, carpenters, architects, and all other professionals involved during the construction of this house, we give thanks. Let us bless this new house as a place where children of God will be loved, the Christian faith lived out, and a family will find a sanctuary for nurturing their call to serve God in the world around them. Oh Lord, we ask you to send your Holy Spirit and give us the awareness and the grace to confess any sins that have been committed on this land and in the space in which this house stands. May any sacrifice offered in this place be powerless. We ask you to send your Holy Spirit to clean this place for the effects of what has displeased you in the times, ages, or during the construction. We pray that if any material that could have been sacrificed before being delivered here in, and such could harm the family that will now be living here, let all things become new as you are invited into this home. Amen. Oh God, Heavenly Father, we acknowledge that you are the Lord of heaven and earth. Protect your servant, Mary Wambui Karanja, and her children as they go out and come in. As your children, we ask your blessings for this entry. Grant the power of your Holy Spirit and the prayers of your saints, the banishment of demons, the renunciation of all curses, and the entrance of your angels into this house. May the hospitality of this home be shared with all who visit, that those who may enter here may know your love and peace. Grant this through Christ our Lord. Amen. Open and bless this house for your servants in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. We
house in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Oh, what in my name, oh no, oh no, na mugwanja tiga nyomba yakirwo nĩ Jehova rĩ ameaki marutaga wĩra wa tũhũ itũũra rĩ guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova mũrangĩri araraga ehũgĩte oromana nĩ tũhũ kũrokaga gũkĩra o rũcinĩ tene ningĩ mũgatukagĩrwo ũguo mũgĩkoma na mũkarĩaga irio cia mĩnoga wendo wake nĩ amaheaga ona rĩrĩa metoro ciana rĩ nĩ igai riumaga kwĩ Jehova maciara ma nda nĩ ngerenwa ta mĩguĩ guoko kwa njamba noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo o matingĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao thome-inĩ ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. The Lord be with you. And also with you. In everything that happens within this house, from the refreshed hopefulness of awakening in the morning, to the holiness of shared meals and other friendly gatherings, to the solemnity of bedtime trusting prayers, may all those who find themselves between the foundations and the shingles of this place come to know a renewed and empowering awareness of your sheltering presence in this world. Amen. Don't go to get there, master bedroom. Hallelujah, twakugada. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Kwa sababu ya hilo Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ twagũtĩĩa mũno mũno nĩ ũndũ wa rumu ĩrĩa ĩigĩtwo kando ĩno nĩ ũndũ wa gũkomagwo nĩ maitũ hĩndĩ ĩrĩa mwathani arĩkia mawĩra make ma mũthenya nĩgetha akahurũka nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha rĩrĩa rĩothe arĩtonyaga na mũromo ũcio akaingĩra rumu ĩno Ngai ũtũmage mĩnoga yake ya mũthenya ĩgathira ningĩ ũtũmage meciria make makahorera arĩ rumu-inĩ ĩno Ngai arahũkage rũcinĩ ena hinya mwerũ ateithĩtio nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na arahũkage na hinya mwerũ wa kwĩrutĩra mawĩra make ona wa kũrathima ciana ciake twamĩneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke the first occupant wayo Ngai na nĩgetha arĩ nyũmba ĩno na arĩ rumu-inĩ ĩno agagĩkĩeha nĩ ũndũ wa kũmenyererwo na gũikario nĩwe rĩtwa-inĩ rĩake Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit, we bless this master bedroom. Amen. Amen. Fungua hapo ili tuombe that padre. Let us pray. Lord Jesus, let everyone who tends to the necessary maintenance of the wondrous work of the physical body be in awe of the ways in which he is fearfully and wonderfully made.
give grace to our mom to bless her body lightly, to use this place as intended, to love and not despise, tenderly care and not abuse the body, until we are clothed eternally in glory with you in heaven. May we, your creation, have the wisdom to care for ourselves with godly respect and honor. Amen. Amen. We now bless this facility in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twakuhoya. Okay, tuhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na rĩa Mũrũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũheaga andũ aku Mwathani kwaraha, na rĩa maraha Mwathani nĩ ũmaheaga nyũmba iria cia gũkoma. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, na handũ haha ha gũkomagwo nĩ ciana na arata arĩa mangĩcera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani kana nyũmba ĩno ya toro. Nĩtwahoya nĩ tondũ tũrega na ciugo ciaku nĩ ũrathimaga andũ aku na marĩ o toro. Twahoya Ngai ithe witũ mũnene hinya wothe ũkamahe wega waku, magĩũkĩra ithe witũ makagĩa Mwathani na muonere na mwĩhoko wa gũtũũra na gũtungata na gũtungatĩra mĩtũrĩre yao ona ya andũ. Twamahoera kĩrathimo gĩaku na wega waku maikaragie kuma rĩu ona hingo ciothe. Amen. And now we bless this bedroom in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah, twakogatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakohoya. Mwathani, nĩtũgũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, tũgĩkwĩra nĩ wega. Tondũ thutha wa maũndũ maingĩ ma mũthenya marĩa tũtũũraga namo nĩtũka thĩinĩ wa bedroom nĩ ũndũ wa kũhurũka, ona ningĩ nĩ ũndũ wa kũmeditate thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bedroom ĩno Mwathani, tũkenda kũmĩrathima nĩ arĩa othe marĩũkaga gũkoma kuo Jehova, ũkamaheaga toro mwega ona iroto njega cia Sayuni Mwathani, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mekuma thĩinĩ wa bedroom ĩno makĩthiĩ mawĩra Mwathani magakenaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩkoragwo mahete toro mwega. Na nĩ twarathima bedroom ĩno Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku, na twoiga atĩ Jehova nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We bless this facility in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Mwathani Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa mawĩko maku na tha ciaku. Mwathani nĩ tondũ wa hinya waku nĩ twaria twĩ bedroom ĩno Mwathani, arĩa marĩkomaga kuo nĩ marĩkoragwo na iroto ciĩna thayũ. Gwata Mwathani nĩ ũramĩhithũragĩria hitho ciao, ona iria Mwathani thũ ciao iramathugundĩra. Nĩ tondũ wa hinya waku na riri waku nĩkĩo twarũgamia magũrũ maitũ gũkũ tũrĩ ndungata ciaku, na nĩ tondũ wa riri waku Ngai amũkĩra tha citũ Mwathani, na ũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtũiguĩra tha, na gĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. We anoint this bedroom in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Use it as you intended, love and not despise, to tenderly care and not abuse their bodies, until we are clothed eternally in glory with you in heaven. May we, your creation, have the wisdom to care for ourselves with godly respect and honor. We bless this facility in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Gai wakoa. Jehova Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu, tũrũngie na tũgakinyithia magũrũ maitũ riko rĩrĩ. Tondũ haha nĩho harĩ haragĩrĩrio kĩrĩa kĩrĩrĩagwo ona kĩrĩa kĩrĩnyuagwo. Na nĩ ũndũ ũcio gũkũ nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa mĩaki, nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa tũhiũ, nĩ kũrĩ na ũhoro wa maĩ Mwathani, na twanona ikuũ na ngero ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa riko. Nĩ twakũhoya arĩa othe marĩ haragĩrĩria kĩrĩa kĩrĩrĩagwo na gĩkanyuo thĩinĩ wa riko rĩrĩ, ndũkanareke monere ũru kuo Ngai. Ũrĩ wa mwaki ũmagitagĩre Jehova, ũrĩ wa tũhiũ na indo iria ingĩ njũgĩ irĩ hũthĩkaga haha
umagitagire kuma kuri cio Ngai ona guotendero uria wanatuma andu moinuke maguru uria wanatuma magie na serious conditions umagitagire Ngai ni twaguthaitha na waria mariharagiria ni twamahoera ngoro njega nigetha kiria mahaririria haha gigatuikaga gikeno gikigayanwo ni aria megukihuthira naguo goci wothe cokage kuri we Ngai ndukanareke riko ririage gia kurio kana kunyuo na tondu we niwe Jehova Jire muheani futhi niwe we naguo Ngai tore otuganite nyumba ino nigetha mariage makahona ona magatigia ningi ona magakorwo na cia gutuga ageni thiini wa ritwa riake Jesu mwathani witu ni twahoya amen twarathima riko riri thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen. I have food to eat that you know nothing about. My food is to do the will of him who sent me to finish his work. Lord Jesus, feed us with your manna. Fill us to overflowing with the food that satisfies. Thank you for your provision, and at every meal, be present with this family. But in them the great Christian symbol of being at table with one another. Release the flow of healthy, affirming conversation at every meal. Give a meaningful praise to each member of Mary around the table. Prepare us constantly for the great banquet we will share with you at the marriage feast of the Lamb. And now we bless this dining in the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, above all, love each other deeply, because love covers all the multitude of sins. Offer hospitality to one another without grumbling. Each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administering God's grace in its various forms. Oh God, give your blessings to all those who share this room, that will be knit together in companionship. Thank you for this place to live. We claim this living room for Mary and her children and their visitors and friends as a place of spiritual safety and protection from all attacks of the enemy. By our authority as children of God, we command evil spirit claiming crowd in structures and furnishing at this place to live and never return. Bring peace to this place, O Lord, and fill it with your presence. Be ever present in the hearts of all those who frequent this place. Let the ones of your servants be kindled in your fear and seasons with salt, that when they who have come here have departed, they may claim the glory of your holy name. Grant this through Christ our Lord. Amen. And through the name of the Anointed One, we bless this living room in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Wathegi uyu wa maitu haria rigaga indo ciake cia thoko na cia migunda na toria mwathani oharathime nigetha hatikanage gia kuigwo ho no kiharathima mwathani urathime maitu na ithu turathime taguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Twarathima handu haha thiini wa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Murio na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Tuendelee na maombi. Gracious Master, encircle this dwelling place with your protection. Oh God, may your holy angels encompass these walls and peace be within them. Open the windows and the doors of this house, that the light and love of your Holy Spirit may shine within, a light in the world for warmth and welcome. Amen. Amen. Glory of all glory, bless this house, we pray. Make it safe by night and by day. Bless its walls and so firm and stout. Let thy peace lie over all who will make it their home. Bless the doors
that they may prove ever open to joy and love. Bless the window shining bright, letting God's heavenly light hear every prayer said from this house and answer it with a smoke ascending high. Bless the people within this neighborhood. Keep them pure and free from any danger and harm. Bless all present here today, that one day we may be fit, O Lord, to dwell with you in your heavenly home. May this building always provide habitation to the family of Mary Wambui Karanja and her children, and all those who call it home. May laughter and joy fill these rooms throughout its days of sheltering purpose, and may love guide each person who lives beneath this roof. Through Christ our Lord, we pray. Amen. And now, in the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit, we anoint this compound in the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. As we bless this gate, when you enter a house, first say, peace to this house. May all who enter this house or this home receive peace of the Lord. Lord Jesus, you are the Lord of this home. And as you enter this dwelling, you bring peace and the light and holiness with you. If any darkness has entered through this doorway during the time of construction of this house, cleanse it by the anointing of your presence. May your healing presence permeate the hearts of all those who dwell within these walls, and all who come and find solace, and those who come in and go out of these doors. Bless this entrance, a gateway into the refuge of a holy God. May all find solace and refreshment as they enter this home. In the name of the Anointed One, Jesus Christ, our Savior, we bless this gate in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Niene kwenda kayo menyage nekenaga muno niwe todo neoje kaga wega na ukanyenda ikosyo irio ciakwa iria ndeaga mae mara yuaga ona nguo ciakwa Now, Heavenly Father, we pray that Mary Wambui Karanja and her children may fear the Lord and serve Him with all faithfulness. Throw away the gods your forefathers worshipped, and serve the Lord. But if serving the Lord seems unsellable to you, then choose for yourselves this day whom you shall serve, whether the God of your forefathers or the God in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. May this home become a living testimony of your love and grace. O Lord, may all who come into this place witness the power of your ability to transform whatever has been soiled by human sin into the beauty of your holiness. And may Mary and her children and all the family members who will now live here be transformed into your divine image of what is true, noble, light, pure, lovely, admirable, and excellent. Amen. In the name of Jesus, we pray. Amen. May your blessings be upon each member of this family who enters this home now and forevermore.
May they become living testimonies to your grace and love. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Thine be, O thou great Jehovah, you gleam through this valley night. All the way from Murang'a aya mokire guku ni undu wa urata wa mundu gwitwo Ngugi wa Karanja na mundu ugwitwo Kagoni Promito. Ngai amurathime mugiikara thi ni turi mwe handu hanyu. Nao ndenda na gitio kinene muno riu twambe tutige mihango miingi guikania na mwana ta uyu andu akaiti undu muhuthu ti undu muhuthu urabatara guoko kwau. But Ngugi is my brother, is a great man. Andu mauga ni tuhanaine ngakimwira ngera andu no wega na ngacokeria Ngai ngatho tuhanaine piu no kiroho ni nyonaga ndi iguru kidogo no aro no ningina tu tubecaga kinjinda githe ndona Ngai aigananagia uguo na nie kamucinda twana ithe ndona tuthiaga uguo Ngai agagithia ateithĩtie mundu Ngai akahe uhoreri ta wa ndutura na keriu uhoro wake wa miario ria aragia mutiagire ati guthikiriria hingo ciothe ni hako handikitwo parental advisory ona mathi araugire ati erirwo ni Ngugi no makugire wi mugi erire mami wao ati kau ona gagioka utuku ndukanekire thimu-ini ni guthuka riu mukuru ona ndoi nikitugaga oi ni kuhunjia tuhunjagia hurira Ngugi ruhi rwega ni kuhiga we maundu ukiona mwana agika nginya mwire ona ko no guthuku mareke tuthie iguru sai tata wa muriwe guku mundu gwitwo prophet ye guku horo ucio ni mwega na kwina andu angi meguku makoragwo na Ngugi wa Karanja na thengio tondu muthi wikirite thuti na tai utwire kunjira rucine ni uraigua ukiaga kuhuhia wega ndonda kwira kabe turage umuthi ino ndiraruta nie nginya utuko ndiriruta tuhure iruhi rwega na Ngugi ni gwikira tai ndaririkana nderaga Ngugi tumikaga fan muno nake na tugatheka muno nake and I told him event ira thiko wa huko Kabuge it will be a very big event na agatheka muno akanjira da ariona nganja Ngugi this is what your God have done nono Ngai agwitaniire kuonania ni uri Ngai arokurathima na tutap grace ya Ngugi Bwana asifiwe tutap grace akire mamu wao na thio twakire aciari twira me muoyo na Ngai wa mune guturathima ndikwenda kuria kahinda Ngai amwike wega sorry tuna ndungata ya Ngai ni mam twendete muno na twenda kumwihinda riri ni Bishop Jane King'ori arugame nigetha tugeithie. God bless you. Mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo ni mukenete nengera mundu smile umwire maya ni mawiko ma Ngai no mwire onawe ndugukua utekitio prophesy to somebody ni tondu ni kuri na njata ya mundu iguthie gucaina. I salute you Karanja, thank you so very much ni kunumirira ni kungofia twari nawe Nyahururu ngitwarira mami Gakari ukiona undu ucio ni mwega muno na ukinjira next time Bishop I'll invite you thegio ni kuhingia ciiko ciaku gwi sacrifice uri mwanake munini ukarega Gikari muthuri ukanengera mutumia umuturire mwega muhurira irohi rwega muno na kuma umuthi we na mutumia waku na nyumba yaku Gikari kiu kina hips ona ndukubatara kuhoya uyu ari na kio no muthi ni gikurekererio maritwa makwa njitagwo Bishop Dr. Jane King'ori hujagia na makanitha metagwo Grace Chapel Fellowship Center mwenoria wa Donholm na nitukoragwo nawe kwibanga na Karanja niwe wandutire kugia na confidence and especially riria bara yari nene muno anjirire kuja huku na tugituika he is our destiny helper and without further ado ni wega muno munjitekerie recognize presence ya Pastor Sue Munene Tua
egoko hamwe na ithwe ndingitikira guikara thi atageithanitie. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Ndenda gucokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya mwega nigetha tuke twire Ngai ni wega ni undu woria Ngugi ekite mamu wao. Ndenda kuga atiriri kiu weka ni watonia njira ya gwikugera ona ithuĩ nitugugwita nigetha tuke tu dedicate mĩciĩ ya mami maitũ na mababa maitũ tondu wona kaundu kega ni wega gugakobia. Mwathani arokumio. Ngugi ni mundu wa bata muno. I call him a king maker and a queen maker, and gutiri mundu njuragia na nindimwiraga scientifically kwirikanaga ugi wa mwana uma kwi mamu wao, na nindimwiraga no nginya korwo mamu wanyu ari mugi muno ona baba wanyu anga ni maugi maita meri. Thank you so much for honoring mom. We are here to tell you congratulations. Thank you. God bless you. Na nĩngwĩhoya twĩtĩkĩre ona ithuĩ aciari twĩ mwena ũyũ twĩtĩkĩre rĩu twĩ kanitha ũmwe nĩ ndagĩka nini mũno iria tũkũhũthĩra tondũ wa mbere nĩ tũrarora rĩera na tukarora mathaa, so I'll do justice na tũretĩkia nĩ tũkũinũka gũkũ o tũkĩonaga twĩna andũ angĩ aingĩ mũno tũtamenyete na me gũkũ na nĩ tũkũmamenya. Mũini no ũmwe wĩinĩte rĩu Anne wa Lawrence, aini maiyũrĩte gũkũ tondũ mũrakĩona nginya dada Sara gũkũ na Karo aje. So Bwana Yesu asifiwe. Tũkire gũkũ tene nyire o gatene ma na nĩtũrĩkĩtie pati ĩmwe ya kũrathima na kudedicate nyumba ĩrĩa, kwa sababu tulipofika hapa ile kazi tulifanya ya kwanza ni kutoa wakfu hii nyumba ya mama ambayo amejengewa na kijana yake, na sisi wote tumekuja kufurahia hiki kitendo. And maybe as I speak I'll share more about that. Na kwa hivyo mkiona kama hatuendi pande ile, tushamaliza na tukaitoa wakfu, na sasa mami ako na ruhusa yoyote ili aweze kuitumia. Kwa James Kamura na ndungataga na kanitha wa Anglican kuria Thika, na nĩ ũkuona ndungataga Thika, koguo nini tinie bishop wa Karanja. But it's amazing ati Ngai nĩ atũmire tũmenyane na mwanake ũyũ ona arĩ o mũnini na tũkĩgĩa ndũgũ. Rĩu kũrĩa kwa kwĩbanga rĩrĩa mwaigua nĩ mwageithio nĩ bishop Kamura nĩ niĩ, tondũ kiumia ndĩmũthikagĩrĩria and nĩ ndĩũka ndĩmũjoin au nĩ njoete raini na thĩ rĩu njĩragwo nĩ Karanja eraga mamu wao, rĩu mami horia TV njethere ciana mũtu akerwo horia TV na thiĩ toro. Nĩ tũkire na mwanake wakwa Kamura Junior. Where are you seated, son? Asante sana. That is my son and my driver today. Tumuhurire ruhi. Ucio nĩ kũhũthĩra nowe mwanake ũrĩa wĩ gũkũ watonyete parliament hĩndĩ kwa na maandamano. Aithitwo mwana go TV. Na is my good friend. Athi oka tondũ ndamũhũrire thimũ ngĩmwĩra oke tũikare thĩ twaranĩrie, ngĩmũria Kamura, na nĩwe ndirĩ kana kangĩrĩ gakahĩrĩ. Matanya maku nĩ marĩkũ? Akĩnjĩra twenda gũkombora bũrũri ũyũ. Ngĩkĩmenya rĩu bũrũri moko-inĩ ma Gen Z. And therefore, Ngugi, we are very proud of you. Very proud of you. Ngugi aranjereire mũciĩ about 2 days ago.
mena murata wakwa CEO wa Promito na ndika ni eciririe uria auga toti ni eraga akiuga ni araigua muharu ndari na kindu no akiuga angiona 250 ena mundu in mind angiakira nyumba and kind of heart ni ndeuririe ingiona 250 tare uri tori muriganĩtio ngona 250 tha ici ũngĩka atĩa nacio This is selfless life. Tondu Ngugi ndakĩte mũciĩ wake ndakĩire mũtumia ũyũ nĩ nyũmba akomborete kũrĩa Murang'a taũni kwa MC Macigo no he mũini wa rwĩmbo oini akĩina atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa woigire tĩa guona nyũkwa ndagarũrĩire ũmũthĩ waroiga tĩa thoguo na nyũkwa matukũ maingĩ magũtũra bũrũri ũrĩa ohetwo nĩ Ngai. And I think as we have come to confirm that na tatungatĩri tondũ nĩ mona tũkĩte ithuothe nginya prophet nĩ tũgũkũigĩrĩra moko haha twĩre Ngai ũguo woigire Mwathani hingia kũrĩ mwana ũyũ na nĩ tũkũgatha Ngai mũno tukina ithe wa Mwangi rũgama is a senior elder kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wa Anglican tagwo ithe wa Mwangi kana Mr. Kafufa ũcio nĩ mũrata wakwa mũno mũtumia wake nĩ Archdeacon na Canon wa kanitha witũ kaũndũ kamwe gakwa ũtoĩ Ngugi ni ati ndahonokire 1991 kwari mweri 11 November ndarikia cukuru 1989 ni mwaje kuona gathe karejet my cousin ni akoretwo ambĩrĩria wĩra wa disco kũrĩa Nairobi na akagũra macini na akagĩa na disco yetagwo Sun in the City Discotheque atũmĩte nginya ndege thukuru ndĩ form 3 nĩgetha thiĩ ngatuĩke DJ akĩnjĩra abothi ũrĩkie thukuru mwanake ndarĩkia akĩngĩra koguo kosi yakwa ya mbere yarĩ ya gũtuĩka DJ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya DJ marĩ DJ tondu gutiarĩ na DJ wa gospel it was pure secular na nĩ ndĩ bũrũri ũcio wa Marirare Saburu in a room guest room all alone in the house thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nyine ndanyuaga thigara nĩ ndanyuaga njohi na ndarĩaga mĩraa koguo icio ciothe ndarĩ nacio mwĩrĩ Ngugi hĩndĩ ĩyo thaa ĩmwe gĩkinya na I had a voice ngĩigua mũgambo ũranjarĩria na ngĩigua mũgambo ũcio ti wa mũndũ the only literature in that room was a Gideon International Bible ngĩthiĩ ngĩoya Biblia ya Gideon International lado mũrĩ ngĩhumbũria 1 John chapter 1 and verse 8 where the Bible says that if we say we do not have sins we deceive ourselves and the truth is not in us but the moment we confess our sins in repentance God is so faithful and just he will forgive us so ũcio nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia rĩ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ mwĩhokeku wa gũtũkĩrĩra mehia maitũ 34 years down the line
confessing about the same faith. Oguo niguo Mwathani ekire ngoro-ini yakwa miaka 32 na 3 mithiru, na umuthi njukite na Jesu ucio, na niwe ngwari horo wake na ndeka iria nini muno tukuhuthira haha nigetha tuinuke. No God na maundu maingi muno makuga no ni ngwenda gutara makiria mbeu njithi. Bururi uyu witu wa Kenya Ngai ni atwikire wega, na tiga ni uria Mwathani ahinguririe bururi uyu through social media. And Goge, you know I'm a fan of social media. Every day I must post something. Ugithio ukore James Kamura na ukore profile ni twana twitwa mahatha, iyo ni yakwa twiritu tucucu twakwa. Na platform icio ni ihuthiritwo positively, na niyo mundu gwitwo Ngugi ahuthagira, na Ngai ni akuhete viva ndungata ya Ngai, that through that platform umuthi uturaria mwanake uyu ni akire makiria ya family 50 nyumba atakite no ya mamu wao, makiria ya mĩciĩ 50 iria akaga na kwihihinyania akiaragia na aratake aria megukuna matari guku, na ni ukuigua akiuga ati no muthi angiona 250 ni areciria no ne handu angiakira mundu akome. Ni ndi muira because I'm a fan oria Ngugi ekaga, and also in my small way support that ministry. Na ni undu ucio, this is a platform, and I want to commend all content creators. Demuire ino ni platform Ngai atuheire ati umuthi uyu urabatara o thimu ino ya smartphone no huthire meciria maku na wajie kuona kanyamu. Na ni nguhoya Ngai amuhe favor mugie na subscribers aige mukirie nginya milioni 1 thiini wa ritwa ria Jesu. No ndimwire atiriri Ngai no amurathime ona muteguthukanĩria maritwa. Aga Ngai ndangĩmũrathima, aga Ngai ndangĩmũrathima. Ngai ũcio ugĩte nĩ akarathima wĩra wa moko. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 28 is a very famous portion ya kĩrĩkanĩro ĩiyũrĩte irathimo theri. Tathi ũthome wĩrorere wĩigue. Ũhoro wa mbere wĩrĩtwo, mwaigua mũgambo wakwa na mwawathĩkĩra rĩ, ngahingũra ndirica cia matu-inĩ ndĩmuurĩrie mbura ya kĩrathimo. Kĩa mbere ngamũtua agũkombithania na ti agũkombithio. Ugai ameni. Ngakorwo ndĩ Ngai wanyu mũkiumagara ona mũgĩcoka. Ugai ameni. Nĩngarathima wĩra wa moko manyu. Ugai ameni. You know, ngamutua akiambĩrĩria na ti amũthia. Ugai ameni. Uyu Ngai ugĩte ũguo rĩ, ndeyugithagia. Na nĩ ũndũ ũcio, my sons and daughters, I beseech us by the mercies of God, let us toe opportunity no Ngai atuhete. And there are so many people in this country who have become millionaires nĩ tondũ wa social media. Na niĩ ngũhoya Ngai amũhingũrĩre mĩrango yanyu, amũtue kĩrĩa endaga kũmũtua, no ĩkĩre tũmenyanĩrĩre. Ithe tiguo? Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Ngai atwĩtĩte
muturire-ini uyu tuhutie muturire wa mundu uria ungi. Na njokere haha njugi ati muturire wakwa no wage kiene angikorwo it is I, me, myself. Na kioneria kinene muno kiria turonio haha ni mwanake uyu gwitwo Ngugi wa Karanja. Ni ati muturire uyu tondu ti munene muno, na ndimwire tondu ndikwenda kumumakia, ni ngwenda kumuoera Ngai atuhe matuko maingi. Karago, karibu. Aya, ni uguo riu. Etagwo wa Muraya mena Ngaru ya Junior. Ngaru ya niwe bodyguard umuthi. Kama maikare thi. Mahurire ikarwe. Ucio ni Kenyanya. Nituranyitana andu a Ngai. Kioneria kia turonio umuthi ni ati no twime tuhutie muturire wa mundu. Muturire uyu ri ona tungineo miaka mingi muno ikinya 100 ri akatoa igathira. No ndireciria ti muigana wa matuko maria tugutura ni muturire uria tugutura. The quality of life. Na tutikira gukira inywe muraria tondu mukugiria andu maigue uhoro. It is the quality of life. Ni undu ucio ni wega kwiyuria wokira kiroko na ugikoma hwaini wiyurie maundu maria mothe wikite ri, was it only for yourself kana ni kuri muturire wa mundu ukiritie. Ngugi ni utuonetie gitio kinene muno, na ndireciria this is a big challenge to every one of us. Kwa nyuma na mahinda ningiagweta horo wa andu athatu. Thii haria Jimmy aikarite ndona wa ngui wake guku. Jimmy. Jimmy uko wapi? Promito. Karago rugama. Oka mwana vitu. Kaa Ngugi. Oka. Kaa. Andu aya they represent a bigger number in this country. Tondu cio muriganitie atiriri andu othe mangigutukia ri ndori ucio muriganitie korwo andu othe magutukia ri etana mwanake one mwanake muni ndikwenda kwaria wiro arutaga tondu mona ni mundu ni miakwakaga. But I want to believe bona senior sergeant kuria SMEC andu aingi me kuu mokite rehabilitation marihago ni kagoni na Ngugi uyu na makamarihira bia ureka mundu wega mundu uramenya ati gutire hindi agakuriha. Na nie ndimwira Karwango na Ngugi ndikwenda kumwira tenda wema nako, tenda wema na ukae hapo, na ukipata nafasi ya kufanya vyema endelea kufanya vyema. And I want to believe in this country. Leo karituri etereirwo akagurira kagoniki ona muini mwero tigane nguru nguru Faiza wapi kahoni no karahona no araigua wega tukumuhoera. So this is a test that in this country there are still remnants. Kuliona matigari ya Ngai
agatũngĩka wega Ngai ndangĩtũrathima, agatũngĩhũthĩra social media wega na tũtikae gũcambania Ngai ndangĩtũrathima. Mwanake ũyũ nĩndĩmũrũmagĩrĩra mũno. Karangũ ũnjĩtĩkie ngũtare. Mwanake witũ ũrĩa warĩ thutha wakwa tigathire kwa Mwathani etagwo Mũraya. Na mwanake ũyũ we waika Kenya, mbeca iria arĩizĩte cia gũthomithia cia gũthondekithia andũ arwaru nĩ iria cingĩtũhũthĩra mĩaka mĩingĩ gwĩka harambĩ na citigane. No Ngai akamũhe vĩva through a platform. Arĩria andũ a Kenya makamũigua, makamwĩhokera indo ciake. Mũrũ wa ithe witũ Ngai nĩegũkũrathima. Ona kũngĩaga ũndũ mũnene ũrĩa wĩkĩire John Paul nĩ mũiganu. Na ngwĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ ndĩ mamaguo, look at the bigger picture. Look at the bigger, remain focused. Edorare idia rĩ ginya jeje ekakuhurira agakuhoya dia komete. And I stood with you, my brother, silently. No ne gwenda gukwira ũngĩthie thĩinĩ wa woro yaku scroll 99% are people who support you. Don't dwell with the 1%. God will deal with that. Ewe mwe tutigere Ngai. Tenda wema, kaa hapo, ukipata nafasi endelea kutenda wema. Karaire. Na ndĩreciria ona korwo ndainuka. Thegio dogo. Acio nĩ maguta. Rago ni I'm your supporter and I support your ministry. Ona korwo twainuka kĩhunjio nĩ kĩiganu. Tondũ rĩrĩ nĩ gũkinyĩte handũ tũkuga reke ciĩko cianĩrĩre. Na ndĩrerire arĩ na arĩa ithe witũ arĩa mahonokete amwe maikaragĩra mũtharaba kwao mĩciĩ. Ciĩko reke cianĩrĩre. Wĩira nĩ ũnenehire mũno. Ta mũkwa no twaima thutha ta kũrĩ na gathĩna. Ta kwĩna gathĩna. Gĩkĩ nĩ gĩko. Let me read you a quote from Nelson Mandela. Na gwĩra andũ arĩa megũkũ marũgamĩrĩirwo nĩ andũ acio maima haha. Nelson Mandela rĩmũgirie atĩrĩrĩ. When you at the top, careful of the monster called pride. Pride will make you look down on the other people who haven't attained your level of success. When you are at the bottom, be careful of the monster called bitterness. Bitterness will make you jealous and think that other people are the reason you haven't made it. When you are on the way to top, be careful of the monster called greed. Greed will make you impatient and make you steal or seek shortcuts. And when you are on your way down, be careful of the monster called despair. Despair will make you think it is all over, yet there is still hope. Harĩa Ngai atũkinyĩtie twĩre Ngai nĩ wega na tũmũcokerie kĩ? And in whatever small way. Mother Teresa augĩte atĩrĩrĩ. When we were doing this, we thought that it was just a drop in the ocean. Until when we realized atĩ iria rĩtingĩiyũra rĩtana that one drop. Rĩrĩa twekaga maya rĩ, bona ngũgĩ tweciragia no ta itata thĩinĩ wa kĩ? Wa iria. O rĩrĩa twamenyire atĩ iria rĩtingĩiyũra. Itata rĩu tarĩ kĩ? Ũgwati nĩ gũtiga gwĩka ũndũ.
na guthikiriria andu aria metagwo ati thino ibuku ya Nehemia, Sanbalati and Tobias. And therefore, andu a Ngai, reke miturire itu itige gutuika no gutura no kuria turathi tugerete ri wakiama turari na mathiko haria Gaturi tugithika cucu ndahenire ngarekano ya Karamu kariri Kamata akoni ukuririkana ninguririkania andu aya ati mundu athondekeka Kamata ri arikia gugathondeka ri agigatuma gathia karuta wira wako. He commissioned that pencil. Akira Karamu Kamata, Karamu waka Kamata, nedarekia wira waku, nedagutuma uthie ki ukarute wira. No maundu maya matano ndukanariganirwo. Wa mbere, nduri hindi ukandika utari munyite ni mundu. Karamu Kamata. That other person is equally important. Kuri andu maikara gutamagenda gutigwo guku thino mariaika. Na gwe no uboeke muno mundu wa Ngai. Twitikire ugu tutari. Twitikire. Tondu mundu ucio ungi ithigo tiragwo andu nio indo. Karamu Kamata ni uli fatara mundu aweka atia. You require somebody to hold you. Na hatukinyete no tugie na ngerekano ya andu matunyitire guoko Rogers. And I know you are a good mentor. Akunyitire guoko magithima yukunenganagiriria ona riu uri omoko-ini ma mundu ta nyungu imoko-ini ma mumiubi. Undu wake to ndikwenda gutinda muno. Karamu gaka Kamata ni uri fatara mundu wa gugwacohia niguo wandike. Ndungiacohia. Let me tell you something. Athuri kanitha-ini citu ri athuri ni anini muno. Tondu ti athuri aingi mangitikira guikara thi maheo horo o maikaire thi. Rimwe ndina ugukionyo ngihunjia kanitha witu twari handu broti na ni handu hari ba murefie kuma kirabu agoka tugugite akora ngihunjia kanyita murango akoria gugu kari o mundu mwe waragia. Tondu kuria uma mekwaragia o riria mundu riu akiona turi mutuikarite tuthikiririe mundu. Let me tell you, ona ni ndiramuhunjiria ni njikaraga thi Lawrence, and you know I'm patient. I can sit down and also listen. I require to be sharpened. Na tukenda gutuika no yo riaragia andu ni megukumenyera. Thikiriria andu angi makiaria ugie na mbuthi ukakioneka ona heri okuo. No ndugituika ati we nduri hindi nduri mundu heage gitio nduri mundu uthikagiriria ona haria muikaraga wakinya ni kwiragwo ni akinya riu no tukirire kone tukire riu. No Karamu Kamata gakirwo atiriri ndagwikira kamuthiai gakai athungu magetaga ki gravite. No ni ngwenda gukurikania Karamu gaka, that is the most important part of you. Hindi ya kamuthia gaka gatagakorwo we ugakorwo irubau. Thikiriria ya andu a Ngai tugithira mbere na gwika wega turirikane twina moyo wa Ngai umenyererwo. Tumenyerere moyo wa Ngai na tumenyerere ari na ithe witu. Ndukanetikire deliberately guturia mundu weguna naki. Weguna naki hindi ya mundu ucio ngiarara Ngai ndangikurathima. Ni undu ucio ona maandiko mangĩ maragwo kaĩ mũtũĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ roho nĩ hekalu ya Ngai na Ngai aikaraga thĩinĩ. Mũngĩthũkia mĩĩrĩ ĩno rĩ akona Ngai ndangĩmũthũkia. Rĩu sergeant wĩra waku nĩ kũrehabilitate. No nĩtũkũhoya arĩa matakinyĩte hau level ya addiction mũtigetikĩra gũkinya hau. It is very costly, it is very painful.
Karamu kamata haha thutha ri ni ndekira raba yo ndeke na haha thutha ti wa wira ungi. It is just in case you make any mistake. Ndukanakire hau utatharitie, ndugakire hau. Andu a Ngai kurekanira na kurekia ndika ni uwi mirimo mingi andu marwarite ni ya gukuania ma stress maingi andu marwarite nginya thakame ikanyuka nginya ki na ni muwi ona thiini wa kindu gitagwo grief and bereavement ni stages ikoragwo ho. Twambagiriria kindu gitagwo shock, tugathie anger, tugathie bargain, tugathie. It is a process. Andu aingi maturite me thiini wa denial. Kiundu kiahanekire na ndungihota gucenjia. Father Francis wa Assisi akiuga mwathani he ngoro nene ya gwitikira maundu takwita atia no choke uhe hinya wa gwika maundu tanie gwika atia. And that is life. Maria moka muturire-ini na ndungihota kumacenjia metikire and move on. Andu aingi ni maturite hau no mwandiki Karamu kamata karerwo rafati wa wira ungi ni gwika atia. Reke inde mwire faida ria nene ikoragwo kwi mundu uria urekanire watiura warekerwo tondu we warekanira ngoro yaku ni wamihe thayo, ngoro yaku ni wamihe ki. Na undu wa gatano Karamu gaka kamata wherever you go leave a mark. Tutigera thino tuikare miaka 50 6 7 8 gucoke gutiweke tukuhanda Methusela waikarire miaka 969 na kirikaniro uria kiaritio ora Methusela akiga ciana cia na cia iritu only. Utingituika ucio niguo wira waturehete guku thi. We need to live positive. Na ngugi wendu uria wikite tondu to mami wanyu uteithitie ona ithu ni turutite maundu manene na ndireciria tukiuma haha ri ni kuri andu mekuma haha mathomete undu ndamutuma andu wa Ngai Karamu kamata ona gikahuthia na ndamwira ti undu munene o guthie gwika kaundu no matter how small that issue is. In fact, ona mundu gwitwo Mother Teresa aritia koiga ati ungienda gucenjia thiri pastor ati ungienda gucenjia thiri go and love your family only. That is Mother Teresa. Ati ungienda gucenjia thino go and love your family. Is the smallest unit in any given, and you can imagine if our families are stable and well grounded. Lucifore wira nyu ikoro yuri kutiga wa kwiraga andu riu ni kwina thayo naguo mucio gigecenjia nawe Ngai ni ukihoya Ngai aguteithia. Riu ri mwandiki wa ibuku akiuga atiriri tutikahane mwaki Kerimu uria wakire mucio wa kiguria ki wa muthanga hindi ya kwagire kihukanio mucio ucio niki. What forms your foundation? Niki giki mwako uturaiga wake na muikaro twenda guikare ri o akita iguru riaki. Reke inde mwire andu a Ngai ahujia me haha na andu aria me haha memenyanite na Jesu Kristo ta mwathani muhonokia wa ngoro ciao. Na ni mwaigua nie wira ndarutaga ngaruia ni ndari DJ wa disco haria Hero Inn hurite ndithiko muno gicoka ngithamira Marirare na itu wetagwo Sun in the City discotheque. Rwimbo kiuma ni twakorwo tukimenya roima nau na gutiari cia gospel no andu aria macemanitie na mwathani na makamwitikira ta muhonokia wa ngoro ciao ni moe ni kuri ugaruku uhanikaga
na andũ a Ngai mwatuona mũtuoyoro ũguo ti kwenda nĩ wĩra turutĩirwo nĩ Mwathani. Mwaigua tũkĩmwĩra kĩu tũtikũrĩa, kũu tũtigũthiĩ, kũu tũtikũingĩra, mũmenye nĩ wĩra tũrutĩirwo. Tondũ rĩrĩ ngĩrutwo kũu na njoke andũ a Ngai, ona Mwathani tũgakĩone ta ndamũira mũno. Nĩ ũndũ ũcio I want us to build our faith on nothing less than the foundation, Jesus Christ. My faith is found on nothing less but Jesus Christ. Na ndĩmwĩre andũ a Ngai, ndeto ici ti cia kanitha wa Anglikani. Ici ti ndeto cia full gospel. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa ũhonokanagia. Tondũ kĩrĩkanĩro kiuga atĩ tondũ Ngai ũrĩa endire kĩndũ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha arĩa othe mamwĩtĩkĩtie matikanore. Tũraria ũhoro rĩrĩa tuma harĩa tũkĩambĩrĩrie prophet tondũ gũkinyĩte rĩ. Njĩrire andũ atĩrĩrĩ, kanitha wa Anglican ndũgota kũhunjia Kenya we waika. Catholic matigota kũhunjia Kenya. Kũrĩa Thĩka tũikaraga, andũ arĩa me kũu maikaraga Thĩka na kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie, mangĩũkĩra rũcinĩ rũmwe Bishop King'ori mauge nĩ megũthiĩ kanitha, we don't have enough churches for them. Meaning that the ground is still very, na nĩkĩo twaigua Ngai akĩarahũra ndungata ciake, twagĩrĩirwo nĩ kũhũra mahĩ tũtekũmaunanga moko. Mũgũnda ũyũ nĩ mũnene, Ngai arenda tũingĩre mũgũnda-inĩ ũyũ tondũ agacoka ũhoro wothe wahunja. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. Waigua kwĩ mũndũ Ngai arahũrĩte na akamũtua ndungata, don't pin that person down. Menya mũndũ ũcio nĩ Ngai ũmũrutĩire wĩra, agacoka agasurrender, agatiga maũndũ make mangĩmũrehere ũtonga athiĩ agatungate. Mũndũ ũcio nĩ atĩo na ekwanyu itũũra, mũmenyage mwĩna mũnabii. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tũtige mbara na inyuĩ Akristiano aitũ tũteithanie ona twĩ itũũra. Wona mũndũ ũcio ũngĩ na ti wa kanitha wanyu ũkamenyaga nĩ mũrũ wa thoguo na nĩ mwarĩ wa thoguo. Mathire makĩra Jesu, twamakora makĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku na twamakania. Jesu akĩmera aca, agĩkorwo mekũrutaga ndaimono na rĩtwa rĩrĩ, acio nĩ aitũ. Andũ a Ngai twendane. Na tweka ũguo Ngai nĩ egũtũrathima. Tweka ũguo Ngai nĩ egũtwaramĩria mĩhaka. Tweka ũguo Ngai nĩ egũtwamba. Na rekei ndĩmwĩre, na ndarĩkia. Rĩu ndĩna mwanake wakwa ũgĩtoka mura harĩa. Na ndĩna tũcũcũ twĩrĩ nyũmba, Wanjirũ na Waithĩra. No ndaikara mũciĩ rĩmwe njikaraga thĩ ngera Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani njũĩ matukũ makwa no marathiĩ. Na ndireciria nĩ ndigĩtie marĩa hĩtũkĩte. Rĩu mahota gũkorwo matigĩte nĩmo manini. Na ndina thĩna. By the way, that's not an issue. I've done my part. And God, if God takes me home, I'll go home happy person. No njĩraga Ngai atĩrĩ professor. I mean prophet. Prophet no atuĩke professor. Andeithia ũikara na kamũikarĩre. Ona hĩndĩ itagakorwo kuo rĩ, akandathimĩra ciana ciakwa. Ona twana twakwa Ngai agatũrathima. Na ndĩreciria macio no mũkorwo mehoya maitũ ithuothe nĩgetha o mũndũ harĩa arĩ bamĩrĩ-inĩ twambĩrĩrie gũtĩana hau. Ciana itĩĩa aciari hau. Aciari matĩĩa ciana ciao. Andũ mathondeke kĩrĩa tũkwĩragwo nĩ provost wa cathedral, little down, heaven down. Na tweka ũguo Ngai nĩ egũtũrathima. Rĩu mũgĩciria nĩ crusade gũkĩte. Aca, nĩ ndakinya mũico. Ngai amũrathime na nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, na no njũrie na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tondũ Bishop moko nĩ marĩ wĩra ũrĩa marutaga. Guoko kwa ũrĩo gũkuĩte matukũ maingĩ, guoko kwa ũmotho gũkuĩte ũtonga, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gwathĩrĩria Ngũgĩ na bamĩrĩ yao gũtũra muoyo ona ũtonga. Koguo
thimo ithatũ kamuhariga 16 niko ngwenda tuhoe namo nigetha inyuothe mwe guoko kwanyu kwa urio nigetha twarie kirathimo iguru ria Ngugi na family yao. Mwathani mutheri munene na mutugi kigongona githeru, nitukenete na nitucoketie ngatho twi mbere yaku muthamaki mwega ni undu mwana uyu wa mui ari nda ya nyina Ngai ithe witu ni wamenyaga ni akarugama ithenya ria kweheria giconoko thiini wa family no Ngai ithe witu. Mahinda maria mami wao atigirwo ni ageire na gutarania na kwiuria ciuria nyingi, no Ngai ni wokire na ni ukite na ni urugametie family no muthamaki mwega, ukamagiria maithari no kamateithia ithe wa kirikaniro. Mutumia riri atigirwo ni muthuri wake ni ayuririe ciuria nyingi, no Mwathani umothe ni ukite na icokio Ngai ithe witu. Ni tukwenda kwaria kirathimo tuete guoko gwitu kwa urio iguru ria mutumia uyu waciarire Ngugi muthamaki. Ni twarathima ndeno baba, ni twarathima nyondo ici Ngugi ogire muthamaki mwega nigetha mutumia uyu ature matuko maingi ature arathimanaga muthamaki no igage ateti tharo gweterera Ngai ni kwega ni undu ni ararete ciana ici na mathina maingi ikaingatwo thukuru ikagagia kuria Ngai wakwa no ndoyo ndonagiria undu uyu kinyanira muthenya wa umuthi uroturia maitu miaka mingi aria maciaranirwo na Ngugi ona aria mari a family ya muthamaki ona Ngai uromurathima ni tuoya guoko gwitu kwa umotho thiini wa retwa na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani tukiaria utonga na gitio andu manatonga na makaga gutio no Mwathani twambararia moko maitu kuri Ngugi ni undu niwe utumite tuke guku Jehova nuyu ni agutonga nuyu ni agutio ni undu ni umaga kiugo giaku thutha muthamaki mwega. Twatangathira itura riri Mwathani ati ni kuriumaga maundu mega ati ni gugucenjanirio maritwa ati Ngai guku ni kuritagwo kurathime ni undu ona wa kiugo kiu twaheo ni ndungata yaku. Mwathani wariria ndungata yaku oiga atiriri ati andu aingi manaka foundation ine itiganite no Ngugi no murathimete no mwikite wega ni aiga nyumba yao guoko-ini kwa Ngai itikira kumaturia itikira kumeka wega. Mwathani twaria kirathimo family na ndikanake hema ya maomborezi tiga ihinda riria ringikorwo rigiaku muthamaki. Twatangatha koko Mwathani utheri waku na wega waku na graduation nicio iriukaga guku ithe witu ni twaguteana ni twakurathima ukirathima ria maciaranirwo na Ngugi mbari cia Ngugi ona riothe Ngai mangikorwo megiikaro-ini giki atumia rika wa mami wa Ngugi maiko mena ciuria makiuria Mwathani tuimirio na guciara ona ni twamaneana moko-ini maku umarathime omeke wega no rathime wira wa moko mao ni twaiga mucio uyu moko-ini maku twitikitie muriithi mwega ati tiga nyumba yakirwo ni Jehova amiaki marutaga watu wega waku utugi waku irathimo ciaku na wendo waku itore imairigeire nayo thaburi imwe 33 iture itawa wao. Twahoya uguo twitikitie ati Mwathani ni ukumarathima na ni ukurathima Ngugi ni ukumuongerera matuko ni ukumukinyia haria atakinyirio ni githomo ona haria atakinyitio ni kameme ni undu wa kirathimo kia mami wao. Mwathani ni ahingia riathani riaku ria gatano atetea thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria hetwo ni Jehova Ngai uyu ndaga cause accident uyu ndakahurwo ni mikora uyu ndagacemania na conmen na women ni tondu ni ambararia kigongona gia guteithia mami wao. Ngai ndingiriganwo ni kuhoera mutumia wa Ngugi ti atumia aingi me ngoro teno Mwathani uyu Ngai ni Ruthu utwite itua kurumirira Naomi agetikira muthuri wake a sacrifice Mwathani Jehova Ngai akanengera Naomi gitio uroteithia mutumia uyu wa Ngugi angirotwe nyina wa twana tuingi kuria mangienda gukinyoro makinyithia
cia Mwathani nĩ kũnyihana gwathĩka ona kwenda mũciari wao. Twatambũrũkia moko maitũ, rĩu tambũrũkiai moko merĩ marĩ merĩ. Ndauga guoko kwa ũrĩo gũkuĩte matukũ maingĩ, guoko kwa ũmotho gũkuĩte kĩrathimo. Nĩ ngwenda korwo ndũrĩ na kĩndũ thĩinĩ waku, aria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambĩrĩria muoyo, ambĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno, makiumagara maikarĩte thĩ magĩthiĩ na njĩra ona magĩthugunda Mwathani. Nĩ twaririci hinya waku, moko maitũ to makũrĩa ona to makũruta wĩra, makuĩte kĩrathimo na magakua matukũ maingĩ. Ũguo nĩguo twahoya na twetĩkanĩria atĩ igũrũ na thĩ ũguo nĩguo gũgwĩkwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Twamahoera na twamarathima. Ngai tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Ndĩreciria mũhothi wothe nĩ ũgũkĩte, andũ angĩ nĩ maikare thĩ. Nĩ mũkwenda kuona dada Sara? Ona mũtirenda nginya kwamba kuona mũkũrinũ, mũrenda dada Sara? Tũtigithie iyo na inyuĩ. Na ndeto icio cia dada Sara itikarehwo gũkũ bwana mheshimiwa Olore. Na kambuni arahingũrire ya gũthambia wadada, na nĩ tũrathiĩ tũkĩmĩrora na karangu. Rĩu tũtanathiĩ hau to no tũrĩthiĩ ho. Wĩra ũcio wothe to niĩ ndikwenda gũthiĩ mwena ũcio nĩ wa karangu, ngwenda gwĩka wakwa na gĩtĩo kĩnene mũno. Mũnjĩtĩkĩrie ndehe ũrĩa tondũ no aremwo nĩ kuga ũrĩa rĩrĩa Ngũgĩ aikarire thĩ agĩciria kwambĩrĩria wĩra ũyũ, mũndũ ũrĩa athire agĩkora consultant wake na akĩmwĩra ona kũhana oro ũguo na gũkũ twakaga na andũ a itũra rĩrĩ nĩ mwenye ndiũrĩ wa rita rĩmwe kana merĩ kana matatũ ndĩ wa itũra rĩrĩ, akĩmwĩra wĩra ũrĩa tũrutaga ona tũrutĩte ũguo nĩ ndĩrenda gũteithia mami witũ. Na rĩrĩa amwĩrire ũguo tũkĩaria na mheshimiwa Kagoni, akĩmwĩra ona kondie na mbia njiganu, nake mheshimiwa Kagoni akiuga nĩ nguoya wĩra ũcio ndĩũtwarithie nĩ ũndũ wa mami witũ. Mũtikĩambe mũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Tigai mathara, ũhũrĩrai mheshimiwa Kagoni rũhĩ rwega. Thengio mũno mheshimiwa Kagoni, nĩkĩo mũno na twĩna Promito na Asha arĩa marĩ gũkũ na mena tũnyamũ maraheana twĩtagwo tũ brochure kana tũ flyers, na nĩ ngwenda woe na toguo twĩrwo nĩ mheshimiwa wekowe ũthiĩ ũgakahoere. Koguo andũ acio a Promito ngĩta mheshimiwa Kagoni haha na inyuĩ mũkorwo mũkĩheana flyers icio, we mĩoe ũthiĩ na wĩtĩkio atĩ onawe mũthenya ũmwe ũndũ to no ũgekĩka gwaku. Githĩ tiguo? Na gĩtĩo kĩnene tũnyitithanie moko maitũ tũrehe our brother mheshimiwa Kagoni. Mũhũre irũhĩ wega nginya kinye haha, nĩ mũthuri wa bata mũno. Mũhũre wega oke nginya kinye oro haha. Thank you. Thank you very much MC witũ, thank you very much. Mũbishofu witũ na tungatĩrĩra gata nao mũgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ Mary Wambui wa Karanja hamwe na family yaku yothe, Ngũgĩ wa Karanja na andũ arĩa othe mũkĩte kuma kũndũ na kũndũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Mũbishofu no ũkorwo ũtekũmenya atĩ kũndũ gũkũ nĩ gũkĩtwo na njĩra nene mũno. Andũ arĩa me haha thutha wa hama na arĩa maikarĩte nginyagia kũrĩa nyũmba, aini arĩa marĩ gũkũ, gwĩciria mũndũ gwĩtwo MC Buru na Karangũ wa Mũraya mambĩrĩria kũmagwetanio kũigua andũ ta Wanjirũ wa Waya nĩ hĩndĩ maranyihiũ kũrĩa thĩinĩ marĩ kũrĩa na nĩ njũĩ Karangũ nĩ akũruta wĩra ũcio. Nĩ ngwĩraga Wanjirũ anyirĩre hau tũrĩ anyirĩre tũrĩ ithuerĩ hau thĩinĩ anjĩra nyambe njũke heane nyũmba. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno, nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno, no ndaheo kawĩra kanini mũno karĩa gatũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa mũbishofu agwĩtire tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ, amwe aitũ tũkinyire haha thaa 4 na arĩa angĩ thaa 5, na nĩ tũrathimĩirwo mũciĩ mũthaka mũno wĩ haha ũguo. Nĩ njũĩ aingĩ mwoka rĩrĩa kwĩna andũ ũguo mũtirahota kuona ũgemu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, no ũngĩona ndagĩka ya kũrigicũka ũguo nĩ ũkuona ũthaka ũrĩa ũrĩ gũkũ. Niĩ njĩtagwo Jimmy Kagoni na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo ya Promito. Ithuĩ kũrĩa kwa Promito nĩ gwakĩra twakagĩra andũ, tũkwĩraga angĩkorwo nĩ ũrĩ na kĩea, wĩna mũgũnda waku na nĩ tũrawĩrirĩirie mũno kwenda gwaka, handũ ha kwamba kũgũra ng'ombe na ũgũre kĩea kĩngĩ na ũgũre mbũri nĩgetha ciothe ũgaciendia, wona waciendia wone mbeca cia gũka gwaka kĩea kĩu, we ũke ũtũrehere taitũ ĩyo ũtwĩre nĩ ũrenda gwaka. Wona watwĩra nĩ ũrenda gwaka, twĩke nawe mathabu ma nyũmba yaku, yũke mbeca iria gũka
tukwire wethe gicunjĩ kĩa 30% na ithuĩ tũgũkombithia gĩcunjĩ kĩa 70 na tũgwakĩre nyũmba ĩyo. Rĩu we tũgũtigio gĩikara nyũmba yaku ũrĩhage o pole na tũtirĩ na mĩtaarĩre ĩngĩ kũrĩ andũ mokaga gwitũ rĩngĩ ona ndarĩ na mũcoro wa nyũmba. Wona woka kũrĩa kwa Promito ũgoka ũgakora kũrĩ twĩna architect kũu agũcora nyũmba, rĩu mũgaikara nake hau thĩ ũkamwĩra nyendaga nyũmba yakwa ĩigana, nyendaga riko rĩakwa rĩigana, nyendaga kĩrĩa kĩngĩ kĩigana na maũndũ macio mangĩ mothe. Gũkinyĩria ũmũthĩ mũbishofu ndagĩka ĩno tũraria nawe by ira gwĩciria twĩna customers makĩria ma 1,112 tũrakĩra currently. Ndinatara ĩno tondũ ĩno nĩ ndĩku arĩa tũrakĩra kũndũ na kũndũ. No tũrĩ wĩra-inĩ ũcio nĩ twanyitanire na mwanake wĩtagwo Ngũgũ wa Karanja ũrĩa tũmĩte tũke gũkũ ũmũthĩ. Ngũgũ wa Karanja nĩ mũtangathi kũndũ kũingĩ, nĩ arĩ tabarĩra yake ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja na nĩnjũĩ nĩ mũmĩbuataga, na arĩa angĩ ta bishofu na arĩa angĩ mĩaka ĩkinyĩte na arĩa angĩ matahotaga gũkoma mũno mũthenya wa Sunday nĩ macemanagia nake kũrĩa ng'enda-inĩ cia kũrĩa Kameme akĩmahe ũhoro ũcio ũngĩ ndikwenda kũgweta ithuĩ nĩ gwaka twakaga. Ndikwenda gũtukania ndeto haha. Tũgĩcemania nake na nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. Andũ aingĩ no makorwo magĩciria tũracemanirie na Ngũgũ wa Karanja atĩira atĩ kana twambĩrĩria wĩra ũyũ. Ngũgũ wa Karanja twacemanirie nake mũbishofu ndĩrakũhe ũhoro ũcio rĩngĩ atĩ Ngũgũ wa Karanja twacemanirie nake makĩria rĩu ĩrathiĩ mĩaka 15. O imagine angĩkorwo aigana ũguo ũrute mĩaka 15 harĩ we, wĩcirie ahanaga atĩa angĩkorwo na rĩu mũrona ta atarĩ arakinya biũ. Twacemanirie nake na tũgĩtuĩka arata mũno, na hĩndĩ ĩyo akoretwo arĩkĩrĩria gũthomera ũhoro wĩgiĩ wotangathi agĩũka kũruta wĩra kũndũ na ithuĩ twarutaga wĩra. No nĩgetha ndeng'ere nĩgetha ndikamũige mũno rĩ, thutha ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩruta nake wĩra arĩ brand ambassador witũ wa kũrĩa wa Promito wa kũgweta ũguo ndagweta atĩ ithuĩ nĩ gwaka twakanagĩra, na wĩra ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta. Tũkĩnyitana nake tũkĩambĩrĩria nginyagia gwakagĩra andũ amwe arĩa monaga 1 2 ngona ta tarĩ kũrĩhwo arĩhwo gũthũkia. Thank you Jack. Nĩ ũndũ wa andũ na Ngũgũ wa Karanja through initiative ya channel yake makĩria ma andũ matangĩhota na matangĩahotire kwĩyakĩra makĩria ma mĩciĩ 40 na kĩndũ nĩ makĩirwo nyũmba. Mũndũ ũraikaraga na nĩnjũĩ nĩ muonete mbica icio, mũndũ ũraikaraga handũ horu mũno, angĩ matiarĩ na gwa gũikara, arĩa angĩ makomaga rungu rwa mũtĩ. Ũmũthĩ ũyũ mena nyũmba thaka imwe cia iria muonete ciakĩtwo through initiative ya Ngũgũ wa Karanja. Rekei tũmũhũre rwĩmbo. Amwe ao tũnyitanĩte mũno ta kũrĩa gwitũ Kĩharũ mwena wa Gaturi nĩ twakĩire andũ aingĩ mũno through initiative ya Ngũgũ wa Karanja, na rĩmwe tũkagĩa ũteithio kuma kũndũ na kũndũ ũtiganĩte ta ũrĩa mũbishofu ekũgwetaga ũtiganĩte mũingĩ mũno, na tũkwenda gũcokia ngatho mũno Ngũgũ wa Karanja nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ bishofu, angĩkorwo nĩ tũraruta wĩra ũcio wothe rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio wothe na twage gwakĩra mathĩ? Angĩkorwo nĩ tũraruta wĩra ũcio wothe andũ acio othe twakĩire kũndũ na kũndũ, tũgakĩra haha tũgakĩra kũrĩa kũngĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria tũtuĩke nĩ tũgwakĩra mathĩ? Tũikarĩte haha ũguo o haha Ngũgũ wa Karanja aikarĩte mena mamu wao mũthĩ, tukiuga nĩ tũkũrũmĩrĩra o mũtaratara ũcio twĩkaga kwa Promito, tukĩhingũra mamu wao account ĩrĩa twĩtaga construction account. Twarĩkia kũmũhingũra construction account, Ngũgũ wa Karanja ngĩmwĩra rĩu mũndũ ona nĩ ũkũigia kidogo, agĩetha 30%, tukiuga nĩ tũgwaka. Mamu wao atarĩria kanyũmba karĩa endaga na meciria make na family yake ũrĩa ĩigana, atũtarĩria karũgendo kau gothe, tukiuga nĩ tũkwenda kũmwakĩra nyũmba ya 4 bedroom ĩrĩa ĩrũgamĩte harĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nyũmba ya 4 bedroom. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo haha mũikarĩte hatirĩ hakorwo na nyũmba atĩ na kĩoro thĩinĩ na hena ha gũkoma na hena maĩ. No nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mũndũ gwĩtwo Ngũgũ wa Karanja na kũnyitana na Promito,
umuthi uyu mamu wao tukoretwo tukimugiria ndakahuthire nyumba ino njeru nginyagia tumihoere tondu onake amiruthiriria uguo ndaretikia ati no akorwo na nyumba yake hari arakoma hena kioro hena ha guthambia hena maundu macio mangi ategukira kanyumba karia keragwo kanja ageka atia mutike muhure ruhi na nä njå ä gakorwo nä we å rorio må bishofu we angĩenda kwambĩrĩria gũkoma oro ũmũthĩ nä ndaiguä te akä å rio nä ngũgũ wa Karanja nä må kå menya ngũgũ wa Karanja å rä a akoragwo hana nä amå ragia nyå mba nene å guo biå biå nä å rä hotaga gå ikara å rä wiki ndiramenyaga å rä a aramå ragia na kä å ria kä u gä tirä kä racoka ona rä u na ngwä cia nä gä gå coka rä u nä twakä te nyå mba ä no ta Promito na nyumba ĩno nĩ maita maingĩ ma nyumba tũthimaga na kĩndũ gĩtagwo square meters na nĩ tũthimĩte nyumba na square meters ĩna 145 square meters. Nyumba ĩno is a 4 bedroom 145 square meters na nĩ ndĩku rĩu na nĩ complete na tugacoka tugakĩmwĩkĩra cabros na tukamwĩkĩrĩra gate na tũndũ tũrĩa tũngĩ tũnini angĩkorwo arendaga nĩgetha mũciĩ ũkorwo ũrĩ mũthaka na nĩgetha mamu wao aikare wega o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũmwe ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja arekire mwega mũno mwanake ũyũ aikaraga nyũmba cia goro mũno tondũ aya nĩ arĩa makombora manyũmba ma goro ningĩ mbeca nyingĩ ũiguage ararĩha mbeca chief athire kũ ũiguage chief mwanake ũyũ ũiguage atĩ mbeca iria atĩ ararĩha nyũmba nĩ hakuhĩ mũcara wa DO no nĩ arekire wega tondũ nĩ araugire nĩ akwamba gwakĩra mũciari atanaka icio ciake nene ekaga atĩa endaga kaba we athie na mbere na kuriha mbeca cia iguru muno makiria no muciari wake ake atia ucio ti wendo munene na ni ekite wega muno tondu riu nyumba ino ni irikiriirie riu onawe angikorwo wina muciari waku kana we niwe ndagwaka kana wina kiea please ni tukwenda gukwira utuhurire thimu kana warie na iritu ayo orona guku na na kiorona guku uguo ti andu makomborirwo na kumoka ni undu wa muthenya wa umuthi acio ni architects aitu na QS na account managers aitu na interior designers aitu aria mari guku na nijo ni mumonete nio megugucorera nyumba na magwikire mathabu na meke maundu macio mangi nigetha tutigirire ati nwagia kamuciita gaka tiga kureka kia giaku gituikage na ukio kiragererwo ni ciana na ng'ombe na maundu macio mangi ukirora kana ni gikuyu please wetekere guka kuria kwa Promito utuhurire thimu citu na nigetha tutuike akunyitanira riu ndirenda kurikiriria na kunengera ku handover tondu nyumba ĩrĩa ĩkoretwo ĩ itu maita maingĩ wona twoka site nyumba ĩkoragwo ĩ itu no kuma ũmũthĩ nyumba ĩrĩa ndĩgũkorwo ĩ itu nĩ tũkwenda kũmĩ hand over na nĩ wega mũno tondu ũmũthĩ nake Ngũgĩ wa Karanja areka wega mũno tondu rĩu nake aratwĩtĩra aira aingĩ arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtigĩre nĩ twaneana nyumba ĩrĩkũ nĩgetha tũneane nyumba ĩyo nĩgetha rĩu kũngĩiyo kuma ũmũthĩ kaĩ menyete ithuĩ na gutingĩkĩiyo mahoya maria mahoyo ha gutingĩka atĩa kũngĩiyo no ngawe gutirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo aikĩrĩte ũguo na nĩ wĩkire wega mũno tondũ gũkũ nĩ gwĩtĩtwo andũ aingĩ mũno Bishop ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ Canon gĩcigo maikarĩte harĩa Reverend Martin maikarĩte harĩa gũkũ kũrĩ andũ metagwo mũhĩa wa maingĩ marĩ gũkũ na nĩ atangathia bata mũno marĩ gũkũ kũrĩ andũ angĩ metagwo metha ya Kagoni marĩ o gũkũ kũrĩ na ini marĩ gũkũ ciro ndamona gũkũ aingĩ mũno nĩ wĩkire wega nĩ gũgĩa na ũira nĩgetha tũke tũheane ũguo na nĩ ndamenya atĩ nyũmba yanyu ndiramenyete ũguo atĩ nyũmba yanyu nĩ ĩrĩ nginyagia ma sisters a Catholic andũ a kanitha tondu kuringana na uria waragia kuria mitambo-ini tutie twecirirĩria ni undu ucio ni kwenda ku request kuhandire over nyumba iyo na hii nigetha ucoke tuonie andu acio angi a family yanyu witikire kuhandire over nigetha nawe minengere your mom na ni kwenda ku request kindly sorry tondu andu amwe Promito matiraigua gikuyu umuthi no gutire no horo ni mekuyumiriria ni maramenya na ciiko ni ata ndenda kuga tukwenda gukuhandira over maybe you can just unwrap them the keys and you give me as just the way you had planned them twina Edna Ongera. Edna Ongera is one of our account managers and part of the customer service. We have one of our architects here, Jimna, and we are so many of us aria mokite umuthi turenda gukuhandira over. You can just remove this the ribbon itself, all of it, if you are able to remove. Pole ni tondu wa guthukia ndwara icio ciaku ndaraigua ũrĩa ndĩrauga na no wega
Ndingenda wara icio ne mũrĩhe mũcara. Thank you. Let's remove it. Rĩu nĩ tũkwenda gũkũhandĩra over. Account manager wake aretagwo Felista. She is a QS but she was not able to come and I think she is well represented by this gentleman, Jimna, who is here today. But we want to hand over these keys. Nĩ cia nyũmba ĩrĩa ciothe Ngaruia, gũtirĩ ona ĩmwe tekũneanwo, ciothe Ngaruia, nĩ cia nyũmba ĩmwe Ngaruia. Nĩ aciũĩ. Please hold this for me. Exactly, this was the big one. Nĩ tũkwenda gũkũhandĩra cabi ici nĩ cia main nyũmba ĩrĩa harĩa. Maitũ ici nĩ cia kũhingũra rĩu harĩa. Nĩ macabi mana. Matatũ nĩ ũkũmenya nũ ũngĩnengera. Ĩmwe no ngue. No nĩ tũkwenda gũkũhandĩra macabi maya nĩgetha rĩu ũkahingũraga namo. Maya nĩ ma mũrango ũrĩa main. Karuheni. Maya namo, I can even tell from the look of it, maya ni macabi ma bedroom 1. Ino ni bedroom 1. Ĩrĩa ya mũgeni, ĩrĩa rĩ mwanake ũyũ angĩũka hihi no akome ũngĩenda. No, atatũkĩrĩirwo reke athiĩ kũrĩa kĩte atĩa. Agũthiaga macabi maya mahana ũguo. Karuheni. Maya ni very important tondũ maya ni ma bedroom yaku. Area na harĩa thĩinĩ harĩa mũbishofu agũkuhĩrĩirie gũikara. Maya nĩ macabi macio. Aiko he kĩndũ wĩnakĩo kana kanyamũ ũkũheo ũmũthĩ, kana rĩrĩa kana ũtamũhothi ndaigua nĩ waku, ũthiĩ ũtarĩre na hau. Nĩguo Ngũgĩ wa Karanja aranjĩra. Maya nĩ maku macabi. Karuheni. Twĩna ma bedroom ĩngĩ Karuheni. Na maya mangĩ mothe nĩ macioro ici ingĩ ciothe ũkĩingĩra ũguo. Maya namo nĩ makũrĩkĩrĩrio ũguo Karuheni. Na tuo tũkabineti tũrĩa twa harĩa riko-inĩ na tuo tũcabi tũtũ tũhana ũguo Karuheni. Na ithuĩ as Promito nĩ twenda kũ hand over mũciĩ ũcio nĩgetha ũtuĩke waku bure o ta ũrĩa ũrathimĩirwo rĩu wambĩrĩrie kũũtũmĩra kuma ũmũthĩ. Cawa ĩrĩa ũragiragio rĩu kũhũthĩra kuma ũmũthĩ rĩu wambĩrĩrie kũmĩhũthĩra. May God bless you. Asanteni sana. Thank you very much. And maybe we can give it to Ngũgĩ gũkiuga nĩ wamũkĩra nyũmba ĩyo no on behalf of your mom. Thank you Jimmy nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega ũguo. Nyũmba rĩu nĩ twamĩamũkĩra na rĩu nĩ twamĩhe my mom aikare kũu na ngĩona mũndũ marĩikaraga nake kũu either wa mũhĩrĩga oro wothe. Nĩ twaririe Ngũgĩ nĩ twaririe. Ena rũtha rwa gwĩ ũũ nĩ mũndũ mũgima na maandĩko mamwĩtĩkĩre. Na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena thĩna nĩ tondũ nĩ rastikĩ. Rĩu we wĩna rũtha rwa gwĩka ũrĩa ũngĩka kũrĩa ũguo thiĩ wĩikare kũu ũguo na ũngĩigua nĩ ũrenda mũndũ. Tondũ rĩu rĩ kĩũrĩte atĩrĩrĩ ingĩmũgiria atĩa mũndũ na niĩ ndĩ na mũndũ. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Promito nĩ tondũ wa wĩra mwega. Na ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ no akũhe wĩra. Ithe ti hega mũno. Na rĩu nĩ twarĩkia kwamũkĩra nyũmba nake maitũ nĩ amĩoe aikare. Mũtugo ũmwe ararĩ naguo mũru tondũ nĩ ngwenda kũgweta haha. Mami nĩ arethambagĩra kabahabu karagwaga na harĩa thutha. Na kuda hĩndĩ ĩrĩa amenyire nyũmba ĩrĩa ĩna maĩ mahiũ atũrĩte kuo. Tũkamwĩra ĩhĩ nyũmba ĩyo ti theru akĩiga ndĩrethamba marima na igũrũ me mahiũ. So rĩu kuma ũmũthĩ no ũthiĩ wĩthambĩre kũu ũtarĩ na thĩna nĩ gwaku na ũkwamũkĩre gwĩta kĩheo gitũ na Mwathani akũige matukũ maingĩ. Thank you. Rũhĩ rwega. Amba tige gũcokia nĩ tũkwenda tũhe mam o ndagĩka ĩmwe tu. Ngai arokumio. Ameni. Ngai arogocwo. Ĩni one. Nĩ gũkena ngenete mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno. Ngaigua ngenete tondũ mũkĩte gĩikaro gĩkĩ gĩakwa hatarĩ na thĩna wĩ kuo. Ngakena na ngacokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũharĩrĩirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ ũguo mũkĩte nĩgetha mwĩkĩre wĩira ũrĩa mwana ũyũ wakwa anjĩkĩire. Nake ũngĩ nĩgetha agĩe na wĩira wa kũgakĩra mami wao. Ngai arokumio. Ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndigwete gũthangania kana gũcoka na thutha no ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai.
ngamũrarigicĩria kĩgongona kĩa ngoro yakwa nĩgetha gĩtigae kũrwo nĩ hinya. Ngai ona mamũtongo makoragwo menao Ngai amarathimage, akarathimaga wĩra wa moko mao, ona karathima nyarĩrĩ ciao. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, ona mwana hinyarĩtwo gũtikwaga gĩa kũrĩa nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, tiga ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai ingĩrĩ kũhoteka. Ngai arokumio, tigwo ina thayũ na Ngai aromũrathima. Hũrĩrai maitũ rũhĩ. Karanja tanaria no aigua maitũ guo araruta wĩira na wendũ na wĩira ũngĩtũhe haha. Haya. Thank you. Ũndũ mwe Maimi arangenirie mũthenya wa ira. Tũgĩka interview haha nĩ aranjirie ũndũ wa goro mũno. Aranjĩra nĩ wandĩa mũno. Tondũ warehe igongona ta rĩrĩ ndĩ muoyo. Aracoka arathinĩkĩra kiugo aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndambia kũgĩa na idea atĩ ingĩkua mathiko makwa mangĩhana atĩa. Ageria kuona ũrĩa hema ici cikarĩte gũkũ araiga kaba ũguo wareka ndĩcione ndĩ muoyo handũ ũgacirehe gũkũ nĩ ithandũkũ-inĩ. So thank you so much. Rĩu weo gĩkene o toguo mũraiga rĩu maũndũ maku nĩ mega ona ũngĩgĩthiĩ mangĩkorwo makĩhana ũguo. Na mũndũ agĩthiaga ihinda rĩa Ngai rĩeka atĩa angare nĩ ngũkiuga. Thank you so much. Haya. Success ya mũthenya wa ũmũthĩ korwo no ndĩmĩheane ũmũthĩ ingĩmĩhe mũtumia wakwa tondũ she is the one. Tigai makoro hũrĩrai mũtumia ũcio rũhĩ rwega. Tondũ mũtumia ũyũ atumia gathane aingĩ no ũyũ nĩ amakĩrĩte othe. Hallelujah. Tondũ mũtumia ũyũ wakwa anjĩtĩkagĩria nduĩke mama wa mũrĩo. Ona ena itũmi nyingĩ mũno cia kũni doubt nginya akĩragwo nĩ andũ me hakuhĩ nake akahe rũtha rwa kũruta wĩra wakwa. Ugai Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Number 2 nĩ kwenda kũmũgegia kaũndũ ka mũtumia wakwa. Anjĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha twoke mũciĩ ũyũ rĩ nĩwe wakoragwo akĩndindĩka mũno. Ona kono no kũheana gacabi. Beti nĩwe ũngĩahe mami cabi. Tondũ nĩwe waikaraga akĩnjĩraga atĩrĩrĩ we tũra wakanagĩra na gũkũ ũguo andũ nĩ marĩthiĩ kwanyu mang'ũrĩke na kamera nĩguo wĩyatire mĩtambo-inĩ. Ũyũ nĩguo anjĩraga. Na kaĩ nĩ agĩkwĩraga wega. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra hihi nĩ twambĩrĩrie gwakĩra mathĩ kanyũmba. You can imagine ona we atarĩ na gwake akiona maitũ nĩ agĩrĩire wa mbere ndĩmwakĩre. Atumia aingĩ matiĩkaga ũguo. Na ndĩrenda kũmenyithia ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno akĩhe rũtha rwa gwaka ngamwĩra tũreka ona onokorwo na angĩaka no arakĩnjĩtia mbeca ciake kũguo raigĩra ona ũkĩnena mwena ũyũ no ũkinya wĩke mwena ũyũ. So the success that we have today, all this beauty ndiramĩcokia moko-inĩ maku Betty. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩciria andũ aitũ. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno nĩgetha tũtigeke maũndũ maingĩ rĩ gũkũ mũciĩ Karango tũtirahingũrwo nyũmba ĩno ya maitũ. Gũkũ nĩ twakĩte nyũmba ingĩ 4. Nĩnjakire kazini yakwa erĩ nyũmba o mũndũ rumu igĩrĩ brother yakwa na sister yakwa gũkũ. Nĩ kũndũ kũnene mũno na andũ aingĩ no marigwo atĩrĩrĩ nĩgetha njikare thĩ. Nĩkĩ kĩratũma mũthondeke igongona ta rĩrĩ nĩgetha mũke mũkũngũĩre. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũguo mwatuona tiguo twahanaga nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Amen. Ũngĩtongana na mũndũ mũhũtu arĩte irio akĩrũgarũga we ũhũnaga. No ũrigwo nĩkĩ kĩratũma tũkene. Mũtikana tũigua twĩna thĩna mũna tũkĩhũrwo na ngari ciene mbica ũguo ciĩ njerũ. Gwitũ tũngĩkorwo na ngari tũikarĩte kũndũ mũnene mũno nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ hau atũkinyĩtie. So Ngai amũrathime gũkũ tũraikara nginya mathaa marĩa Ngai egũtũteithia tondũ ndamenya ndĩna arata akwa nĩ mũkwenda kũmona arĩa tũrutaga wĩra hamwe nao twĩna ini. Nĩ mwĩharĩirie kũmona? Nĩ mwĩharĩirie kũmamũkĩra? Ka mũico biũ. Andũ aingĩ mũno arĩa itũra rĩrĩ ritũ nĩ njikaraga ngeta andũ aya wa Ngeci. Ngameta tũkarĩa mũtu. Nĩ ũhoro wa andũ a itũra. Nĩ ndĩmetaga hĩndĩ ya kũmehe mĩtĩ ya kũhanda. Nĩ mwokire? Nĩ ndũgamaga hamwe na inyuĩ. Kwĩna andũ meciragia atĩ nĩ nyendaga gĩtĩ ona kĩrĩkũ. Niĩ ndiutĩte nyendaga mũrori wa Isiraeli. Ngai ũcio ũgarũraga mũtũrĩre amenyekane atirĩ kuo. No kũngĩakinya nĩ ngenda ithe to ngakiuga. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my father in law egũkũ. Na tondũ nĩ wanjerire kairitu kau kega na maitũ tiganĩo ndingĩrĩ nake gwakwa nyũmba. Meha marũgame. Nyina na ithe wakoi. They are very special people in one ũguo mathĩha. One ũguo ũcio nĩ baba witũ father in law tũmũhũrĩre rũhĩ. Neo baby yake. Nĩ mwana no iroha njuĩrĩ ta mwarĩ.
So sawa brothers and sisters ya beti haria muri. Brothers and sisters. Nigumonete guku. Na kwina andu moimite kuria mungu-ini tafadhali rugamai athoni akwa. Athoni a mamito ni ndi muthoni wanyu muri athoni kuma mungu-ini arata kuma mungu-ini. Inyu mutura murugamaga nani ni kwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno. Asante sana. Anko yakwa guku, anko Junge ni maguku na aria makirirwo na mami. Tafadhali haria mari me guku ni mukumona nigetha muone ageni ri na muone arata akwa ri na nigetha twekarangu na aria gikanya ri mureke nginye hagu aikodi na ko introduce na njire mwe kana eri ingi tafadhali ndakuhoya uhe murekera ndiuma na uru nike tuhekanya ageni no hena itanya rimwe ndina ryo washiko wa baba ngigia haya ucio andu aria maraigua mukiuga ati ingiona 200,000 ma 50 ingenda gwakira mundu mutumia ucio ndirari uhoro wake ni mutumia wa ndigwa muthuri wake ni akuire na aturaga akomboraga nyumba ndari na gwake you can imagine mutumia wa ndigwa no hota gucokaniria mbeca agithii na kiborwa kia 200 kwiyakira nyumba waciko ndenda gukwira o to uria Ngai aturaga muoyo ndugamite njuku eno ati mwako undu ithira utari gwaku noguo ni tugwika na ni ukugia na ni njui ni tugwika uguo na Ngai ni egututeithia twike uguo nigetha ndigatinde hori buruthie na mbere hurira Ngugi wa Karanja ongera irohe rwega kwi Ngugi na ngwenda Steve ukire oro haha ni twina muthuri umite kuria Germany kuri na andu maumite diaspora ukai tafadhali muhia wa maingi ukai na ihenya the Murio family andu aria tukoragwo turi thiini wa chano ya Ngugi wa Karanja hiuhai na ihenya mahure irohi rwega andu aya muguthira kana muhe ukai haha iguru na ihenya uguo na ndienda mugiuka ni turi na arata maumite diaspora mundu to Steve okuga hai kuma kuria UK my brother all the way from the USA my brother all the way from Canada acio nio mekurugamira team andu aria ma supportaga channel eno ya Ngugi wa Karanja ndenda ndehero microphone na ihenya ni tondu atungatiri itu makiwa ni gucoka ndenda ngoro ndanengera Karango wa Muraya ndarikia haha nigetha tutware hau hangi haya team icio ciothe na ihenya all our friends arata aitu andu a diaspora ukai Muriega ringi njitagwo Nyambura wa Ng'ang'a aria marenda kunania makanjita tata wa Murio ndamenyire Ngugi makiria ma miaka ikinyite miaka 20 riu haya guku ni ndakinyite ugu araheana ti karugano araheana tumite nake kundu kuraihu muno ni nie muiritu uria wi thoni muno thiini wa Kenya ndi thoni ciakwa ndiaragia muno Ngai amurathime na mwike wega na ni thengio muno ni tondu wa wendo uria mutuhete kuria kwa Ngugi wa Karanja MC na kwa metha ya Kagoni ndirona metha ya Kagoni guku RC tukoragwo hamwe kwa Lin Ngugi ibuothe thengio muno ni tondu wa wendo uria mutuhete ni nyu mutumite tuthie gikiro kiu kingi na ni mwikire wega ni gututia tondu ni tungira mwitire murege guka Ngai amurathime na mwike wega ngetha icio ni beti uraheo ni uria akoragwo okiririirie thengio muno asante sana mwathani agocwo nie ndire wa family ya Murio ona wigua ndetwo njitagwo Simon Mwangi nie ni CEO wa Terrain Africa no ukorwo kwenda turecera uri urarugameire maundu maya amenyeke mundu urari mwihokeku muno no hoe muhera angikorwo wanahurira thimu ukanjira cenjia ritwa riri wandiki uu tondu niguo tuweine ngacererwo uri gakinya hwaini mwitikire kunjohera tondu kwaria mawira ucio ni muritu ni ndiakenire muno ni uria muratunyitiriire tukimwira tugemie igongona riri andu aria twathire mucemanio wa mbere andu a Murio tuoria munene andu aria abangite augire tubangire andu 150 ni horo ama tondu uguo niguo meciria make mari twacemania mucemanio wa keri ithuĩ twamwĩrire tutikubangira andu acio etikire tu tubangire andu 1,000 we agitwira 1,000 ri ndoi kuria mangiuma no ndirenda kumwira atiriri ati we no ukorwo na meciria maku me makunderu no Ngai uria wakumbire tondu tiwe we yumbire ri ari na meciria maku mandanduku kana ti horo mwega ucio mundu gwitwo Bull so ndiraigua ndikite onani ndugamite haha andu aria twabangire andu 1,000 kina magakira
na ngakena muno. Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega. Thank you. Ucio no right treasure witu Terrain Africa. Tugathi uguo na ihenya. Mwathani agocwo ringi. Ni njitagwo muhia wa maingi na ndikwenda kwaria ndika tondu kwahota kuhana murio family tare ni chairman. Na hena andu angi mangiruta wira ucio wega kungira. Uguo ni timu-ini ya Murio family ndirarugamirire maundu ma media tondu ndi mu media na turutaga na Ngugi mawira ma media. Reke here ni ambia geithanie njoke njarie. Thank you. Muriega. Mwathani agocwo. Njitagwo Helen Kibali ndi mumemerekia nyumba itu TV ngurehagira tabarira yake ngeuka o muthenya wa Tuesday ngina muthenya wa Friday thaa 5 ngina thaa 7 cia miaraho kuto tuthia kugoca Ngai na kwaria cia uthamaki wa Ngai. Guku kwa Murio family ndigikoragwo kamera-ini muno no ni ndira coordinator wa maundu maya. Ngai wa murathime. Thank you very much. Yes, ningiahitia muno muiritu ucio ataritie tondu nie ndio murata wa Ngugi in as much as ni ngoragwo timu-ini ya Murio family. Na Ngugi ni urahitirie muno njuria niki. Twaria nawe hwaĩ uranjira brother ucio tutigoke na atumia. We woka na waku ni ndatiga wakwa. Waruhiki erire waruhuko. Riu nguhurwo bara tuhu hwaĩ-ini tondu ni arerorera live. Anyway, Ngugi ni murata wakwa wa hakuhi muno. Tumemerekagia kure mitambo-ini ya YouTube ni yakwa itagwo muhia wa maingi media. Na Ngugi he's more than a brother to me. Hindi ya twekaga content cia mission mutungatiri. Ngugi ni anjitire akinjira brother ugwitwo blogger nginyari na ngimuigua na kuma hindi yo nirio ndagarurire na ngithi na mbere gwika content njega. So Ngugi, I respect you so much as my big brother. Ni we ntu share maundu maingi muno na mathire maria ndi namo makudie ngari hari. Anyway, njuge Ngai amurathime ni thengiũ muno ni guka uteithia Ngugi na muthie na mbere kugia na hwaĩ-ini mwega. Thank you. Mureiroheru wega. Thank you so much. Steve kwa ndagika imwe. Mwathani agocwo ringi. Hamara itojitagwo Minister Gideon Steve Shege na nyumite UK. Ni ndirokire specifically ona ngikata maundu twakwa tungi ndokire specifically kwa Ngugi wa Karanja na ndahorire Pastor Dego Bull muthenya ungi na ndiramwira kuu no nginya ngakinya ndiramwira he advice to ndiendaga Ngugi amenye ndenda njuke na surprise na Ngugi uria wikite ni undu munene muno ni ndekirire anko yakwa mai Nyeri last year August mirango yakwa hingukirio guo hati undu itonete ndirare guku na thaa ici ndi guku mieri 3 ndi guku na maundu maria Ngai anjikire ni mega muno na ndakena muno ukigathiire mutumia waku ona ndina wakwa ni 3 in 1 ni mutungatiri koguo ndina igongona na mugongoni. Na Steve ni ugatwika muhunjia tiga ni uri uthia ri mwokorira na ku UK ri. Na kai mutumia ucio na rakiigua wega Karango no aigua ndeto icio ciana mundu ucio. Muongereirwo wega kuri no ri hota gwikira njini na kiratu na ikaingira na wega biu. Wapi shangwe na vigelegele. Haya. Asante. Horo wanyu. Kana begeithia ria marija. Geithia yuguo. Nĩ mwageithĩka? Wonderful. Inyuĩ mũrĩ thĩiniĩ. Ndamba kũgeithia andũ anja. Nacoka ndageithia. Rĩu kĩgeithĩkei ũhoro wanyu. Mwathani witũ arogocwo. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre onawe no ũrĩ aka. Ana ũrĩ akĩra mũciari. Mwĩre wĩmenyerie gũkenerera kĩrathimo kĩene. Tondũ rũciũ nĩwe ũkarathimwo. Mundu uyu wa Ngai ni mwega ukahaha Ngugi tu ni wega kuganaga mundu hindi iria araigua kana itiguo guoko guguciria haha wow tareke inde muria atiriri andu a Ngai mundu ugwika giko ta giki ri gia gwakira muciari ri ungicemania nake nawe ukorwo we ni we Ngai ri riu ndenda gwamba gwikira kiratu-ini kia Ngai
we ni we Ngai ucemanie na mundu ekite undu ta uyu ungimwika atia riu ni inyue Ngai ndiroria mungika atia okumurathima andu aria marauga no kumurathima guoko iguru ngwenda kumwira uu undu uria ngugi weka niguo undu uria o attractaga irathimo na njira nene muno riu na inyue andu aitura riri ungigacemania na ngugi murathime makiria mau ona hindi yo ndukanarakare tondu waiga korwo ni we Ngai no kumurathima ungika atia na kiria mukohora guku ona iguru ni andu igana marauga ngugi arathimwo oya guoko na iguru uge arathimwo no turemwo ni gukwira maundu maingi oya irenge muge arathimwo hari andu ndiraiguire makinyanya ciugo icio na ni tutiugaga coco wao arathimane tutiugaga baba wao tugaga Ngai arathimane oya irenge muge arathimwo ni ukuheo mbeca nyingi muno ni Ngai na ni uguoka mabũrũti maingi muno tondu ndarirwo ni muthuri umwe hindi imwe hindi twathiite kuria gwitu kiria-ini kuhingura kanyumba ka mami witu ngugi witu ona ni ndakeire mami witu itari na gwakwa no muthe ni njaguraga ngukomaku tondu once wakira muciari nake Ngai okaga gakuonia uria ekaga arata ake riu kuma muthe ngugi ni ndiramenya uria ikaraga Mebre ukauga muthe ukera nyina uria Mebre muthe ugacoka ukamwira na guku Lavington ningi ukaigua muci wa kirerecio andu eriga gukoma ondu guo niguo Ngai ekaga arata ake urirai ngugiro hindi ingi riu ri aboruga me hau nawe tiga ihenya andira marutaga wira kuria gwa Kameme na ngugi onao me guku twina producer witu hamagegania muno kuria platform iria ngugi aheirwo mwanake uyu ni mwega kinyanya ni ndimwiraga arwaru ni manyingiheire muno akanjira ndehera omwe Sunday matugathie ni tutwarite andu aingi muno India nake tariu ni ndiraumire India muthenya wa ira na kira kiratumire njuke ngugi ni ngwire uyu ti wira watu turutaga Ngai witu ni onaga na no ari turathima kauga rudisha thono kamundu koru muno gake airetu aguku mugire guku gwetagwo atia ate gwetagwo atia kafunge wetagwo dada Sara hĩndĩ ndirarĩ kũrĩa India ngugi ndonaga rũgano rwa trend rwa hĩndĩ ũyũ arĩ mũrwaru agĩthambio nĩ ũyũ no nĩ ndĩretaga kanya ga gũkwarĩria next time tondu nginya my sister ni arirwara wa muthambia to nginya otindio kiuga nawe wathambio tiga gutufirisha ni tuiguaga uru mune yaria mundu ni kuyaria ni karutire wira mwega ni ndakenire muno na nikio ndiraka market tondu mutumia ndakibatie kuigua wega ika ugithambio kegeithanie basi murega bwana asifiwe titako Karo Mwaura na niturambirie agency ya guthambania no tha ici bookings ni nyingi muno ni tuihuritie unoga kuma turonia tukinyetie next year na kwina guthambio nuthu kwina no kinyoko wi murwaru ndugagiuke uhana uguo hana ati urenda guthambio no kinyokorwo kiremwo wi murwaru undu utangihota nigetha ahote guguthambia ya ati endaga ki fata ni ukorwo wi murwaru mere pia muriega mwathani agocwo ndona client wakwa umwe haria tigatangiuga hau he kinyanya mwena uyu ni client wakwa wa miaka mingi Ngai ndamuthabitie miaka ihau ithiange no tangiuga ucio hau he kinyanya Ngai ungiguthambia thutha ngugi nduri watuonia mundu waku na ni mwega biu sawa njitagwo dada Sara kanyina wa Njuguna ngugi aranjira ngai muthambiria ni murwaru na njikaga comedy na ni nyinaga ngoro ndi influencer
na turari Mombatha Karangu o guthambania na macumbi riu no ni tondu wa gitio kia Ngugi twaiga ni tuguka na thaici uguo urana tukiuma uguo handu turathie mucoko Mombatha twacoka Voi niko twathi Nairobi twina meeting uguo Ngugi congratulations ni gwakira mamu wanyu nyumba na mutumia waku uhorere uguo yaku ni roka Ngai amurathime muno amen mutikambe guthii hanini o hanini o ndagika 5 mutikambe guthii o hanini turikie Mundu guthuire no ta murogi mundu guthuire no ta murogi ucio ta kwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu ucio atangikuigirira ona giguthekia mwihugage tondu ni mitheko ya Rabu ukamenyaga iyo ni hiti ekehumba arwa mburi riria muranyua kanyoni igakwa wihithahithe na riria kwario gathima miario kuri andu mataheagwo ndeto asante mbikirire waja kuria gwa Kameme TV ciehanda thaa 4 cia utuku he mundu wiguaga agikwira alright. Asante sana, na ikiwa hapa basi ni kwa stara moja kabambe tena zaidi. Baada ya wazee akina Guka kuonywa mambo ya kutafuta hapa basi mpango wa kando Gen Z tumekuja kuwakilisha DJ Junior the Hindi, asanteni sana.